Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Muthingi TV na ngai kugeithia na ngatho na ngeithi cia mwanya makiria na ngai kunyita geni kwa Muthingi TV tafarira no iria itu yendeire ya Mwihang'Iri na hani aria tugicemanagia na Mwihang'Iri itu tugaiko tukirunga igiri ithatu ciigi wira uria akirutaga aria akianjiria na gaikorwo agitutirithia gathabari gake na ngatho cia mwanya muno niwe ugitikirite gukorwo unyitanire na ithue na gwitwarana na ithue na ngai kuririkania ati no ikorwo kiaraniria na ithue kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV ona ngikihũthĩra namba ya WhatsApp 0794442544 ikiandomereria konto iko tukiaraniria kugu ino show kana tafarira ino igagukinyira na njira ya imwe kwa imwe na riu umuthi tuyukite nginyagia county-ini ya Kiambu na andu a county ya Kiambu ngwiciria muri ndiha turikiaria wega turikiona na wega we muikari wa Kiambu na ngwiciria ni tuikoretwo tukinyitanira maundu-ini maingi na makiria tafarira-ini no ya Mwihang'Iri na ningi umuthi tukiri guku mwena wa Kiambu guku ni Rwaka kuria tukinyitanirite na njamba ya mwanya makiria ona kiria gitumite tunyitanire ni tondu ni njamba njithi na mundu itikirite gwituma na tuikorwo tukinyitanira nake tuikorwo tukimenyana nake agitwire ritwa riake kuria kiumire agikinyire haha atia na mangi maria agikorwo ogika koguo ndugaikorwo githie kuraihu nyitanira nani ngigutereba no uria waku nambari 1 Mwihang'Iri Mwangi wa Murugi. Thank you muno na karibu muno mwena uyu wa Kiambu mwena ni kundu twendete kwiyethera wetha na tukione uria tugutwarana hau mbere marito makwa ni Kevin Idisho kihumo giakwa njiarirwo Githunguri no gwitu mucii riu kuni gwa cucu gwitu mucii ni mwena wa Naikuru andu he gwitwo Bahati itura ria Gashura. Ni ngatho Kevin witu na ni ndakiona ni wira mwega muno ukirutite na ngaikena muno tondu ndakiona ukirio mbeũ njithi na ni ukirutanirie na njira mwanya makiria na ni ndaiko ngiciria no ko hinginya mwiroreri witu noguo aikorwo akiriuria Kevin no na agakinya ha aumite ha no ikorwo ukimutariria na njira njega. Okay, thank you ni undu wa kiuria kiu. Kevin ambiriria guthomera kundu gwitwo Naikuru cukuru gwitwo Baraka Primary School arikia primary school agithie secondary gwitwo Moidefo and afterwards akijoin cukuru gwitwo Kabete National Polytechnic kuria ni arakoretwo servite ta mwandiki mukaru kana na Githungu the Secretary General for the year 2020-2021 kuma hau ndiracokire ndirauma rathio shughuli cia miethere shughuli icio ndiragia kanyumba imwe igiri togikite kothi ya waki wa fara na manyumba kana civil structural engineering na ndakiwa tufasha tunini turia mundu agukua nae oyo kwa getha kirio gwika nakio. Yes na ni ngatho no ikorwo kiuga ati ni ikoretwo mutongoria kuria Kabete Polytechnic kuria utongoria ukumutwara tena niguo nyona kaingio na kuri maingiragira makariganirwo na ni matho kana hi iria kia matwarire ku makaingira no teti makiria dikio hi kuria we gwa gutwariria atia ni kiundu wa kiuria kiu gucokia na kugo uteti ti muhuthu uteti ni uri maundu maingi makoragwo ikuanite namo maingi maria onare uratongoria matakoragwo makimenya no ona we uteti-ini no nginyo balance miena yothe yeri no nginyo umenye ni urathoma na no nginya ningi umenye wina responsibilities as a politician cia gufuatirira koguo ukimenya maundu macio meri ndungiremwo muno gwi-succeed. Ni ngatho brother Kevin na tutanagithii na mbere kana hi tutanakiingira wira-ini uria wikoretwo kana uria ukirutaga riu njitikiria ngiko ngikuria tondu ndakigwa ni uhigereire ciigie uteti na utongoria dikio hiwe kuringana kuria uguo wikoretwo gitongoria arutwo acio kwa ihinda riu ukoretwo kimatongoria dikio ukikoretwo ukiigwa makiuga ati hihi hari wa mbere uria bururi haria tukinyite the second thing dikio kana hihi ni makoretwo makihimberia ono mari ta mbeũ njithi gukorwo makienda gukorwo makingirira utongoria tondu wa future ona nginya bururi uyu. Kiuria kiu ni kiega wa juria na ni kiuria
kingikoro challenging hanini ka kingikoro no rito kidogo gucokia no kuringana uria njigua makiuga ni marakiuga utoro ni muhaicu ni maragicoka makauga indo iria ciakigurikaga tene kana utoro wikwaisha ni kumaanisha ni marare mukura kindu ungiagurire na mbeca icio ni cingirare mbeca icio ni cirare mukura kindu kiu at this point of time. But again nie hari mwena wakwa no ngiugire those are just reasons kana itumi tondu nduragichanjwo wiki ni kila mundu in the whole republic na ningiri ongeri guciria muno kuhusu thirikari ni ukuhota kuona thirikari ino ni hindi yaingira na gutire thirikari ingi na guserve tamu ya mbere riu aikoro gutire gikienda gukorwo the first term president, so no nginya akorwo akiruta wira wake na hinya niguo akorwo agikinyia agicagurwo rita riu ringi. Nao mwena wa muthengethangeniro uria urakirehe mihuhu mingi itari na kuria utamenya kana ni Nyama kana ya maheni ugagikora nao ni marageria muno niguo make sure the government is not relevant. Kuo ni hari ngiuga onawe unginengerwo gikari kire kinji gitari maguru mbeca iria ciothe ukwamba kuwa before gikuhe mbeca iria ukwamba kuona no mwaka wa mbere ugithondeke. Kuo ngwenda kwira the youth just don't have reasons gutkorwo na itumi atianga economy anga just work with it as the way it is tondu nduri handu hangi ungigithie ha no hori wi Kenya bra ukione tubea twagithie na hau ja bururi we ndukenere hari uri ni ngatho na tugitigane na ciigi uteti tondu hau ndurigia akanya kangitiko tugikara thi na tukiaragia ciigi uteti na utongoria. Riu brother Kevin no akorwo kiuga atiriria waikorirwo kingira cukuru ria wakambete polytechnic waikorirwo githomera ciigi miako kana maundu megie waki na gugukinya atia hihi ndunaikorwo ukiventure into waki na uingirire biashara kwaria uhoro wa waki onaguo no ta biashara itself tondu tariu ni ngithomera kothi iyo ya waki kana civil engineering ndathiana mentality yari ni gwakadiria ka mabara na ngagea kama nyumba no haria tukinyite wakamenya ti raithi wone ha gwaka bara na ti raithi ukione mundu urakienda gwakirwo nyumba ni undu ni gitumi ni kiriku gitumi ni tondu ni indo cirahitaji mbeca nyingi cia kwanjia na ningi no nginya mundu urakunengera mbeca nyingi akunengere akorwo na agwitikie akorwo na witikio nawe, so that's the first thing. Waki na biashara ciraiganirira tariu an example nyumba yakwa ya gwaka ndakire mwena wa utawala ni kudaruta ta site supervisor in other words ni kuga foreman no ru foreman ndaikoragwo na skills iria ru ithu tugithiete gutugathoma agithomeire site no basically that is the term kialeman iyo nio uri ungiuga na mwabo wa mundu utari ati atagithomete uguo no riu in other words metagwo site supervisors na ndathi ndakiruta wira ndakirihagwo ciringi 2,000 o muthenya 2,000 icio ndatigagira ndra save 1,700 ngatumira ciringi 300 so hu ndahotire go save tubesha tatu gicoka ngiuma hau ngithi mwena ogwitwo Ngong'u giaka nyumba for giajie ngina giaka for a month coka gikiehera hau ndauma hau uguo o itari ndirona nyumba ingi ngiona wira ungi handu mukawa-ini kana a restaurant na ena pub ta manager ndagethi ho manage I gained the skills ngigea na umenyo wa gutwara mbere indo gitwa bushiri mukawa na kirafu so ndakimenya uguo ndakiona tubaya ndiakionire ni biashara njega ndira biashara ni irakire tubaya twega ngiona ni kiria ngwanjia nyajia as low as I can. Yes, na ni ngatho na iko kihutiriria uria hihi waikorio ukianjiriria gukorwo kana hihi haria foundation yaku yaikorio ukiiga
ya igi wira waku na no ikorwo kihutia ati ndurutite nginya wira kuria miaka-ini na ni nyonaga hihi ona konta mbe unjithi ona rehi makirikia macukuru some of us ntuingagira nginya mawira ta macio no ugakora mundu ni arathukuma wega biu toguo akwa ukiuga ati no ahutagia nginya ngirigiri uguo muthenya no ukariganirwo rucio ruriaga umuthi gagikora kiria wona ugathi ukahura mbara giothe ukiuga rucio ni ngaroka wira ndike tutanagithie break tona mathathi ona magitutengeria ri ni ngwenda tutanathie break ukorwo hihi ukiuga mugambo umwe wigie mbeu njithi gwikorwo makiigira ni tondu wa rucio rwao riu thank you ni he kindu kimwe ngwenda kwira mbeu njithi uni ukuru uriaga unini ndugutura wi munini thaici thakame iratheruka ndukanayo na ciringi ona ugeciria uria gutengera Mombatha ugethambire ona ciringi imwe ugatuka ugeciria uria guthie munywe na murie nyama utithiaga uguo niguo ri nyama ni ngwenda mumenye ati raha yathondekeirwo mundu wina mbeca tondu no kuruta urutaga mbeca koguo korwo no tuige twambe tuyeheria raha-ini muno na twabe twiciria uria tugwikuria nikio kindu gia bata muno na kindu gigututeithia niguo nau hangi tutiage strain muno hindi tutari na tutari na thakame iragitheruka kana hoti uragiteng'era ini ni ngatho na ngwenda othe unyitiriri oro hau uguo tugikorwo tugikiria oro hanini niguo tugikorwo tugicokereria ni ngatho na no ikorwo ukigwa icio ni ciugo cia brother Kevin we Mwihang'Iri witu na mugeni twa muthenya wa umuthi akoretwo kana ni akorirwo akirikia macukuru kana ndaikorirwo akirikia kothi yake ya waki no ndaikorirwo akiingirira muno makiria ni aikorirwo githondeka na agibanga wega na akigithia niguo ikorwo akianjiriria biashara ino yake ya wendia wa nyama na no ikorwo ukigwa na njira ya mwanya muno ati mbeu njithi twambe tuige indo igiri kando iria ndaikorwo ngenyita raha na ndohi tukimenyaga ati rucio ruriaga umuthi icio ni ciugo cia mugeni witu ndirakienda tukiambe tugikirie oro hanini ndugekorwo ugithiora mitambo kana ugikorwo ugithi kuraihu ni amu ni tugikorwo riu ningi tugicokereria nake agitutariria riu ni akiingira wira-ini wake kana ni akianjiria wira wake wa biashara hihi ri arutire ha riciria riu uria agikorirwo akiingirira nginyagia haria akinyite na mathina maria agikoretwo agicamania namo wira-ini uyu wake ona nginyagia vision yake ni iriku koguo ri ndugaikorwo ugithi kuraihu ikaroro hau ni amu ni turacokereria Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive office that is conveniently located at the heart of the Medical and Legal Services Square within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong Road. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. na kokaguru karime gatihana kari muguru nake mumagari ni tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngomia kini wira uri ndiaga na ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya Mwihang'Iri turi na Mwihang'Iri witu agitutiria thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki haria rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi.
na no tũgĩthiĩte oro wega na gakĩhoka atĩ nĩwakorwo ũgĩikĩria oro hanini na tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Rwaka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũkĩrĩ na mũhang'ĩri witũ mũndũ ũgwĩtwo ti Kevin niĩ ndĩmwĩtaga the butcher nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa agĩkoretwo akĩruta wĩra wa nyama na rĩu ndiakĩenda tũgĩcokerie nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gathabarĩ gake ona nginyagia harĩa agĩkinyĩte na hihi kĩoneki gĩake rĩ gĩgĩkinyĩte kana hihi akĩrongorie gwĩkinya na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũkoretwo na mathĩna matiganĩte na makĩria ma ũici wa ng'ombe na arĩa magĩkoretwo maingĩrĩire wĩra wa wendia wa nyama magĩkorwo makĩingĩrĩrwo na njĩra nene nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩkĩ kũrathiĩ nĩ atĩa kũrathianga na mbere kana hihi kũrĩ andũ maingĩrĩtie nginya ũteti wĩra-inĩ ũyũ ndũgĩke atĩrĩrĩ kĩnyitanĩre na ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria nake ũguo ũrenda kuga atĩ tondũ no agĩkorwo ũkiuga nĩ handũ agĩkorirwo ũgĩthiĩ ũkĩruta wĩra ho ona ũkĩiya thiri ya ũrĩa hihi wĩra ũyũ ũngĩkĩigwo ho ũguo ũrenda kuga atĩ ona mũndũ harĩa athiĩ andĩkwo ti atĩ aumĩrĩra hau kana athiĩ arute wĩra tu purpose ĩrĩa atĩ arute na inũke nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma kaũndũ nĩguo nake hihi akeguna thutha-inĩ rĩu rĩ ngĩcokia kĩũria kĩu woria ngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ harĩa wathiĩ ndũgathiĩ atĩ tondũ no mbeca ũrathondeka wagire kũmenya maũndũ maingĩ ma bata marĩa mangĩgũteithia he maũndũ maingĩ ma bata ona gũkĩra mbeca tondũ harĩa wathiĩ kũruta wĩra ĩramaanisha mũndũ ũcio wathiĩ kũrutĩra wĩra nĩ mũndũ ũkũrĩte gũkĩra kana ngathĩ ĩrĩa we ũtakinyĩte kuo nĩ wega ũkĩmenya nginya ũrĩa egwĩka nĩguo nawe ũhote gũkinya ngathĩ ĩyo akĩrĩ na ĩgĩkorwo we ũthiaga tu kũruta wĩra nĩguo ũkĩrĩhwo ũgwĩtũra ũrĩhagwo na gwĩtũra kũrĩhagwo ti kuga we ngombo ya mũndũ ĩyo nĩyo basically mũndũ agĩthiĩ kwandĩkwo geria ũmenye maũndũ mangĩ maingĩ nĩguo no ngiuma hau ũguo kana ona kũngĩthiĩ ũbutwo handũ no ũhote onawe kuma wethere ndũgacokie atĩ nĩ gũcoka wacoka thĩ handũ ha kwambatĩra nĩ ngatho na harĩ kĩũria ndĩragĩkorwo ngĩyũria hihi no agĩkorwo ũkĩingĩrĩra ona hihi kana kũringana na ũrĩa agĩkorwo ũgĩtũtarĩria ndũikarĩte mũno biacara-inĩ ĩno ya wendia wa nyama na makĩria gũkũ itũũra rĩrĩ rĩa Rwaka na nĩ gũkoretwo na ngucanio na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ wiguire ng'ombe nĩ cirwo cigatuĩka atĩ arĩa maraiya na arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno ya wendia wa nyama nĩ ta maranyitanĩra ndikĩũĩ hihi mũrũgamo waku wa mbere wĩ ta mũhũri biacara ya wendia wa nyama wa kerĩ ta nginya ũnyitanĩri wa thirikari na mũingĩ hamwe na arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno ya nyama rĩ nĩ atĩa hihi kũrathiĩ gwatuĩka atĩ ng'ombe nĩ iraiywo kana hihi kũrĩ mahiũ maraiywo magatuĩka atĩ marenderio arĩa marendia nyama thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩũria kĩu ngwenda gũgĩcokia no arĩa marauga atĩ nĩ endia nyama maraiya ng'ombe nĩ magĩrĩire kũmenya to mwendia wa ng'ombe wa nyama angĩiya ng'ombe nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩiya ng'ombe no ũiye ng'ombe gũthiĩ ũkendia one mbeca no ũiye to mwaka ngorwo atĩ tondũ niĩ ndĩna mbucĩrĩ thiĩ kwene ngaiye ng'ombe so nĩ harĩ some few factors kana itũmi citiganĩte cingĩtũma ciagĩrĩire kũrorwo before ũcoke uge atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ a nyama marakĩiya number 2 ũhoro wa kũiya nyama na ũteti niĩ ndigũkĩaria mũno tondũ ndĩramenya mũno no gũtiagaga ndeto ta icio tondũ handũ hothe arahusika kĩndũ gĩgũtwo mbeca anything can happen nĩ ngatho na ndikĩũĩ we nĩ ũgĩkoretwo ũkĩthomera maũndũ matiganĩte na wakĩnjĩra wanagĩkorwo nĩ ũthomeire kana wĩna kothi ya waki nĩ ũrutĩte biacara itiganĩte arĩ hamwe nginya na icio cia gũkorwo wĩ mĩako-inĩ kana ũkĩrũgamĩrĩra indo ta mĩako na rĩu ningĩ nĩ wakĩingĩra wĩra ũyũ wa wendia wa nyama gũkinyĩria harĩa tũkinyĩte ikonomi ona ũgakĩigua andũ aingĩ nĩ njiguĩte magĩkaya makiuga atĩ nginya ta mbũri icio ta ng'ombe icio nĩ iragĩthiĩ rĩmwe hihi igagĩkorwo na goro wa mbere kumana na riũa rĩrĩa rĩrakĩrĩ ho rĩu ningĩ kũringana na inflation ya ikonomi ya bũrũri ndikĩũĩ hihi we ũragĩkaigua atĩa gũkinyĩria harĩa ũkinyĩte rĩu rĩ nĩ mati hahũthũ no mwaka twĩtĩkĩre tondũ ĩyo nĩyo merĩa ĩho na nĩ kũrĩ kila mũndũ ona biacara na kila mũndũ ũrĩa wĩho no rĩrĩ he kĩndũ twagire twĩyũrie kana he kĩũria twagire twĩyũrie mũtũrĩre wa thiĩ igũrũ nĩkĩ tũgwĩka nĩ gũtiga tũgũtiga kũruta mawĩra kana nĩ gũtinda tũkwanjia gũcomplain kana nĩ tũrute ũrĩa kũhana kĩndũ kĩega nĩ atĩrĩrĩ no mwaka tũrĩe no mwaka tũikare no mwaka tũkorwo twĩho so angĩkorwo no mwaka tũkorwo twĩho ũguo economy ihana no gũtũgũtwarana nayo
agĩkorwo na tondũ ndĩrakĩhutia mũndũ ũmwe ĩrahutia kila mũndũ. I think it will be so fair if no tugerie gukorwo positive in everything that you are doing. Tondũ ngĩhaicĩrio niĩ ngĩhaicĩrio igoti ndiramaanisha atĩ mũndũ ũcio ũngĩ wĩna nduka ndĩrahaicĩrio, ndiramaanisha atĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkagũra maguta ndĩrahaicĩrio. Koguo ithuothe twĩ uniform, so nĩ ithuothe tũnyitane tukũrie bũrũri witũ, tũtige complain too much, tondũ kila mũndũ e njĩra-inĩ ya gũthondeka hake. Nĩ ngatho na nĩ waigua mwĩroreri wa Mũthingi TV na makĩria tabarĩra ya Mwihang'Iri atĩ ndengia wagĩkorwo maũritũ makĩgomeirwo na makĩria nginyagia ũtonga ona mawĩra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ona Gĩkũyũ ndakiugire atĩ ĩrĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati, ti kuga atĩ maũndũ maritũha na ithuĩ tũgĩikare ũguo atĩ tũkĩregeria moko tuge maũndũ nĩ maritũha. Nĩ bata gwĩkĩrĩra gũkĩra na gũthiĩ na mbere na gũpambana na wĩra ũrĩa ũrutaga. No wĩ ta Ngai ningĩ wĩragwo mũnyaka wĩ mbere ya kahinga. Tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mugeni witũ Kevin, na harĩ ũndũ rĩu ndĩragĩkorwo ngĩũria, ndakũrora ũguo ndĩrona wĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩkiriĩti nginya job opportunity kũrĩ andũ angĩ. Ndikĩũĩ hihi mũgambo waku nĩ ũrĩkũ, na makĩria kũrĩ arĩa magĩkorwo twakĩrĩkia cukuru na wakiuma na gũkũ nja. Nĩ ndagĩthomera tuge for example o kothi ĩrĩa ndagĩthomera, no ndauma gũkũ nja hihi mĩeke ya mawĩra ndĩnakĩoneka na ihenya, ngakiuga rĩu ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩkorwo ngĩambĩrĩria njetereire ũrĩa ndagĩthomeire. Ndikĩũĩ no nyende kũigua mũgambo waku na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ makĩrĩkia cukuru no ndarĩ arona mweke wa wĩra. Thengio nĩ kĩũria kĩu. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, maitia marĩa ithuĩ twĩkaga twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ũũ, nĩ tũcagũranagia mũno maũndũ marĩa tũreka na maũndũ marĩa mangĩheana mbeca. No andũ magĩrĩire mamenye atĩrĩrĩ, wĩ mbeũ njĩthĩ no ũhote gwĩka maũndũ maingĩ mangĩgũteithia na to mwaka makorwo nĩ kĩrĩa wathomeire. That's number one. Number two, nĩ tũkwenda gwĩtũma. Although sometimes youths are so lazy, they are becoming lazy. Ndarenda kũruta wĩra, ta rĩu niĩ nĩ njĩkĩte mĩako, ndirĩ mũkũrũ ũguo ũrĩa itangĩhota kuoya ihiga, na ihiga rĩu rĩtirahitaji gũthoma. Na ningĩ andũ magacoka makaririkana atĩrĩrĩ, nĩguo ũkorane na mũndũ ũrahota gũkorora, ũrahota kũmenya kĩrĩa ũreka na arona kĩrĩa ũreka nĩguo akũhe wĩra wĩ igũrũ, no mwaka wanjia haha thĩ. Mũndũ ambithiaga ambĩtie gacumbĩrĩ, no nginya wambie haha thĩ nĩguo na mĩri yaku ĩkorwo ĩthiĩte makĩria. Ũngĩthiĩ ũkorwo mũndũ wa kwanja ũnengerane ihiga, umenye ũguo ũcoke ũthiĩ wanjie gwĩkĩra mũthanga ihiga-inĩ, then ũcoke umbe hau ũgũthiĩ haiya na nĩ ũgũceta nyũmba. Nona ũguo mũndũ nĩ egũtaga gũkuoya na ũthiĩ na ngathĩ. Kila mũndũ youth magĩrĩire mamenye life ikoragwo it's a continuous progress. Ukauma haha ugathiĩ hau hangĩ, ukauma haha ugathiĩ hau hangĩ, na mangĩmenya ũguo nĩmegũteithĩka. Gũtirĩ gũcagũrania mawĩra, ũkaruta wĩra ũrĩa wĩho, tondũ kĩndũ gĩa bata rĩu ti mbeca. Nĩ ngatho na andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo magĩteta na magĩkaya kumana na maũritũ marĩa magĩkoretwo makĩgerera nginya mawĩra-inĩ mawe, konta biacara itiganĩte ũkaigua nĩ maragĩkaya kumana na maũritũ. Ndikĩũĩ hihi we wĩta mwendia wa nyama na biacara-inĩ ĩno kana industry ĩno ya wendia wa nyama, ndikĩũĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũgĩkoretwo ũkĩgerera gũkinyĩria harĩa ũkinyĩte? Mathĩna meho, tondũ kwaria ma tũtirĩ tũramenyeka ũguo, tĩ tũracokire tũrahingũra gwitũ tondũ ndĩkĩikarĩte mahinda maingĩ. So nĩ kũrathiĩ ũgathiĩ ũgakora thaa ingĩ wendia nyama nĩ arara, ndũngĩenderia mũndũ nyama ĩtarĩ njega. So nyama ĩyo ĩkorwo ũkũrĩte ciringi 2,000 twendie, wendia ciringi 16,000 ĩramaanisha nĩ wahĩa ciringi 4,000. So that's one thing. Gĩtũmi kĩngĩ gũkorwo atĩ andũ matirĩ na mbeca still matirakĩgũra mũno nyama. Unaona bado wendia witũ wakorwo wĩ thĩ, no tũragĩcoka tũkĩrĩ nginya na cai na kĩ. Andũ kwa gũkorwo matarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, still no ĩra affect mwena witũ twĩ ta andũ a biacara. Nĩ ngatho na kumana mathĩna macio gũtikĩrĩ kaũndũ karĩa hihi gagĩtũmaga ũigue ona kwaritũha ũmũthĩ rũciũ no ngokĩra ndĩna mwĩhoko. Ndikĩũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ hihi kau gagĩkũmotivateaga oro mũthenya ũgagĩũkĩra ũrĩ na mwĩhoko atĩ ũmũthĩ nĩ gũkwagĩrĩra ti ta ira? Niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩmwĩtĩkia, na ndĩmwĩtĩkia he kĩndũ niĩ njũĩ, ũmũthĩ no kũritũhe rũciũ kwagĩre. Kĩndũ kĩũru no gũkua ngoro, tondũ gũtirĩ room ya kũheana ya gũkua ngoro. Ona Bibilia handũ haugĩte St. Paul's augĩte our lives are restless
until the time of rest. Kwa ikorwo gutura njetereire hindi yothe ati hindi yothe no succeed how ni ndireka mahitia. So I have to bear with the challenges, I have to bear with the profits and the better part of the business, na hiyo niyo hali ya maisha. Nĩ ngatho na nĩ wakĩigua mwĩroreri wa Mũthingi TV atĩ kĩndũ kĩega no kwaga gũkua ngoro, na nĩma ndũkanaikue ngoro wĩra-inĩ waku, na nĩkĩo ngĩkwĩra tabarĩra-inĩ ya Mwihang'ĩri tũgagwethera mũhang'ĩri agĩtũtirithia agĩtwĩra nginyagia harĩa akinyĩte tũkaheana mwĩhoko. Kevin witũ harĩ mũndũ hihi ũragĩkorwo ũkĩũria harĩ mwĩroreri na makĩria gaciconi gaka tũgĩkinyĩte nĩ wakĩmenya nĩ karĩa andũ mendaga tũbaru, mũndũ ũrenda ahũtĩro ũguo, ndikĩũĩ hihi mangĩkorwo magĩgũkinyĩra atĩa, na kana hihi no ũkorwo ũkĩmahe services cia kĩtarinyo nĩ wakĩmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa maruga na kĩũguo. Mũndũ ũngĩenda hihi gũkinyĩra mũndũ hihi ũrakĩũria kana nĩ mũheana services station, no ũkorwo ũkĩmũtarĩria ũkĩmũhe nginya namba yaku nĩguo tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Thengiũ mũno mwĩroreri, twĩna bushĩrĩ ina hoteli na ina kirafu, so na thogora mũbacĩrĩre. Twĩ located at handũ hagwĩtwo Gacarage, Rwaka, itũra rĩa Gacarage. Twĩna nyama quality ya mbũri na ya ng'ombe, no tũraruga cai wĩna iria tikaria iria, no tũragĩcoka tũkaruga mandathi, sausages, chips, thambutha, turere oho, choma iho, so na thogora mũbacĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ mũhihinye mũno, nĩngũmũhoya mũke mũtũgũrĩre tondũ indo citũ nĩ njega. Ĩni na mũndũ hihi ũngĩkorwo ũkĩenda your services, no ũkorwo hihi ona nĩ arenda mũthiĩ mũkamũhe outside catering, no ũkĩmũhe nginya namba yaku ũrĩa hihi angĩkorwo agĩgũkinyĩra. Okay, thengiũ. Namba yakwa nĩ 0758 66 20 28. Ona nĩ tũmũrehagĩra, no tũmũrehere nyama o harĩa mũrĩ. Ndĩrehoya gũcokera namba yakwa nĩ 0758 66 20 28. Tũkũrehera nyama nginya harĩa ũrĩ. Nĩ ngatho makĩria Kevo, na ndakĩona nĩ wĩra mwega ũkĩrutĩte, na ngĩkwendithĩria nginya kũrĩma o gũkũmia. Tũtigakĩonana nginyagia mũthenya ũngĩ. Thengiũ mũno na mũthenya ũngĩ mwe karibu. Thank you so much. Nĩ ngatho makĩria mwĩroreri wa Mũthingi TV, no agĩkorwo ũkĩigua ũcio nĩ Mwihang'ĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wĩtwo brother Kevin, na nĩ wakĩigua kumagia harĩa akĩanjĩrĩirie akĩrĩ mũtongoria wa cukuru kana wa arutwo, agĩtiga ũcio akĩingĩra mĩako, na hau mĩako-inĩ agĩkorwo agĩthondeka wega na akĩarĩra foundation yake agĩkorwo akĩiga biacara ĩno yake ya wendia wa nyama, na no agĩkorwo ũkĩigua kĩndũ kĩa mwanya mũno. Wa mbere ndũgakue ngoro, wa mbere ningĩ ũkĩige raha kando nĩ tondũ wa rũciũ, o ta ũrĩa Gĩkũyũ akĩugire atĩ rũciũ rũrĩaga ũmũthĩ. No wagĩkorwo ũkĩnyita kaũndũ kau, na ũmũthĩ gũkũ tũtirakiuma ũguo, kũharĩrio gũthondekwo. Nĩ njũĩ no ũkorwo hihi magĩkorwo magĩita mata makĩria mũno, no nĩ ũgũkĩndekera nĩ tondũ no Mwihang'ĩri, ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ gũkũ tũrakiuma tũthondeketwo, na ndikĩũĩ harĩ mũini wa rwĩmbo akiugire warĩa nyama choma, hau hangĩ ndĩkĩria ngatho cia mwanya mũno makĩria nginyagia kiumia gĩũkĩte, harĩa tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Mwihang'ĩri ũngĩ wa kiumia kĩu. Ngatho cia mwanya mũno, na tũgakĩendithĩria Kevo wĩra mwega makĩria. No akĩigua no ĩkũrehere nginyagia harĩa ũrĩ, koguo ndakĩmũtiga nake hau hangĩ mũgĩethane. Tũkiuge atĩa, ngatho cia mwanya mũno ũrokĩrĩma gũkumia wĩra-inĩ waku. Niĩ rĩakwa no ũrĩa Mwihang'ĩri nambari moja, Mwangi wa Mũrugi.